Kuma Kagwe ginya Kagwe, Vatikana ya Kagemi ginya Vatikana ya Olkalao, ni gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithue miaraho ya mothe. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho. Jitagwo Waweru wa Nyambura. Kiama wakiri LSK kirenda afitha a borithi ariothe makuruhanitio na kunyamaria arurungani aria matagararite watho moerwo makinya ma watho. President wa kiama giki Faith Odhiambo augite borithi magirire gukorwo na uigiririki na matige kuhuthira hinya mukiruku kungethanira na arurungani. From the highest organs within our security ranks, if Kenya is to find a conclusive resolution to the ongoing spate of extrajudicial killings, there must be full and unconditional goodwill from the leadership of our security organs to find and provide answers to the people of Kenya. We demand that there be a declaration of all victims of police brutality and extrajudicial killings from the Independent Policing Oversight Authority, and an update be made to Kenyans on the status of all investigations that have been done over the past year. There is sufficient material and evidence from members of the public to sustain such investigations, indictment and prosecutions of the many police officers who continue to put Kenya's security organs in disrepute. There is no more room for indefinite, inconclusive and compromised investigations that draw us further from the truth than we are before they begin. We encourage our health institutions, led by the Kenyatta National Hospital, to review and develop their victim reporting processes to ensure maximum transparency and disclosure of information to the public. We urge that while the importance of maintaining patient confidentiality cannot be gainsaid, there is an overwhelming public interest in keeping the public updated and aware of the number of victims of police brutality they receive, the extent and cause of injury sustained by the victims, and the level of treatment they have so far received. This information is crucial to containing public anxiety over the fate of victims and instructive in advancing investigations into complaints against the same police officers. We call upon the Office of the Director of Public Prosecutions to mount formidable charges against and undertake swift prosecution of all police officers implicated in cases of extrajudicial killings. The historic delays in prosecuting police officers undermines justice and often gives room for the cases against criminals in uniform to be compromised. There must be a paradigm shift, and all cases of police brutality and extrajudicial killings must be prosecuted as a matter of priority, as they constitute matters of national security which impact our sovereignty as a nation. On our part, as the Law Society, we are prepared to offer our support to all investigations and complaints relating to the conduct and misconduct of police officers. We note that the human rights contained in our Bill of Rights are the backbone of our social contract and are integral to maintaining a democratic and functional society. We must remain true to the values espoused in our Constitution and expressed in our national anthem. The Law Society of Kenya shares in the belief that the people of Kenya will prevail over all transgressions against our nation. Ndumiriri ya LSK na tugwithiraniria mohoro-ini maria mekurumirira. Tugithie na mbere, abitha uria uronekanire kamera-ini akiratha muonjoria hindi ya mururungano muciini munene wa Nairobi ni aikitio ngono hamwe na abitha uria marari nake hindi ya ngero iyo. Maabitha eri Masinde Barasa uria ni murathani na Duncan Kiprono mahingiirwo ceceni-ini ya borithi ya Capitol Hill na matanyitwo gukinywo igoti-ini umuthi. We are all attorneys at law representing two police officers, one Masinde Baraza and one Duncan Kiprono. Police officers are tied to Kileleshwa Police Station. So yesterday our clients were arrested and they recorded statements with the DCI Homicide Division, whereby they recorded statements under inquiry.
and they were booked here at Capitol Hill Police Station. But one thing we should let the public know is that these police officers were booked, and all the police officers who were protecting the demonstrators, they were given shorthand guns and also rubber bullets. So there is no single live ammunition that were fired by any police officer. We are not saying that our client was involved. They are innocent until proven otherwise. And we inform the public to avoid the issues of speculation, because as at now, the DCI and the IPOA have actually initiated investigations. And our stand is that our clients are innocent, and the public should not condemn them in any way. Of course, we're also calling the IPOA and all other investigative agencies to get into the center of this matter, because even the issue of identity alone has to be established very clearly. Because the way we are right now as a country, we are in a very precarious position. You have seen what has transpired over the few days before, that we are in a situation, and the allegations that have been labeled against the persons of interest are very serious allegations. And that is why we must, first of all, before we move anywhere, we must investigate the identity of these people, so that even as they are being arraigned before the courts, we must ensure that these are the correct accused people, or rather the persons of interest, because the identity in itself is what we are challenging. Nayo family ya mwanake uria urarathirwo muthenya wa ira hindi ya mururungano nirikitie gwikira mukonde ati ari muoyo. Boniface Mwangi wa Kariuki aramukira motungata ma urigitani thibitari-ini munene wa Kenyatta. Wote wajibike juu, hata hao wako na watoto, na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Ni mtu wameasi kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo, na amesomesa, anatumia mambo mingi, amepitia kwingi. Na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo, wengine umekimbia, umegongwa mahali, umekaa wiki mbili kwa nyumba ukitafutia. Turi uhoro-ini wigie Boniface Kariuki, Barothi wa Ngeretha guku bururi-ini ni akomithitie ngero iria iratungirio arurungani a thayo makiruira kihoto kia Albert Ojwang mucii-ini munene wa Nairobi muthenya wa ira. Ndumiriri-ini yao nenda-ini ya X maugite afitha a borithi ni matirikite wira wao wa kugitira muingi magicakaya ciiko cia unyamu iria iratungio arurungani ni batuni cia ekinae. Oho ni mendekithitie aria othe maragurarire na kuhona kwa naihenya. Tukihukira mohoro mangi, wici wa indo cia mai kaunti-ini ya Murang'a ukoretwo wakireirie kambuni cia utambia wa mai cigitara hathara ya mamilioni ma mbeca, undu uria ucungireirie uheani wa mai utharare na aria matungitio ciiko ici gucoka mihuko kugura indo ingi. Kumwe gwa ciiko ici ciehereirie ni tauni ya Murang'a na matura maria marigiceirie, toria Victor Kinuthia aratariria. Ciiko cia indo cia mai tauni-ini ya Murang'a na matura maria marigiceirie ikoretwo ciongererekete, kambuni ya utambia wa mai ya Mwasco igitungio hathara nene. Thina uria tukoretwo naguo muingi ni kunyarirwo ni anake aya nini ekinae gutuia mamita, ng'ombe nginya mburi na nguku. Utuko wa gukia umuthi itura-ini ria Karindundu wa ndini ya Mbiri, mwikwirwo mwena uria uma batuni-ini ya Ngiana aria mahotire gwithara na indo iria mekuyite ahofaneirio ni muingi na kurumio bara na mahiga nyuguto na kuragirwo handu hoikaine ta Junction 5. Nitwakena muno muthenya wa utuko wa gukia umuthi ni tondu ni kunyitirwo mwanake umwe akiya tapu na makoragwo mari ingi. Riu thini twai onani ni njiitwo mita na niturakoragwo na thina muno tondu ona andu amwe itu tutire twarikia kuriha mita icio. Riu nitukio turagicokia ngatho
kiroko giki kiega kia umuthi tondu umwe wa acio aici ni arikite kunyito na akahurwo ni mobu na akoragwo. Muingi guku ugite ciiko cia uici na indo ingi cia mai hamwe na mahiu ni ciongererekete kuri ari mambitie kwirangirira indo ciao. Itura riri nitugiyitwo muno ni mikora eno riu na turayona tamarenda kufinish kumaro kila kitu kwa gitura riri rito juzi ni marahurira muthigari haha kogo turona gitura riri turite na security nikyo ithu turi andu ya itura twinyitanire gitura riri turatira tukigio ni nduthi cirathi utuko igakinya igatira uko igithiura utuko tukarigo niki cireka koguo ona inyue ona inyue muma na mundu tondu muma handu ange ona inyue ni twirirwo ni inyue ni tukumugira ona inyue ciiko ici na iria ikoretwo igitafanio ni andu ethi no ikuruhanitio no nyui wa njohi no huthiri wa ndawa cia kulevya. Wa mbere matige njohi ona haha njohi ikiri oro haturi njoke ndimere magaria kuruta wira na moko mao tondu miciao ina migunda ina kundu mangika thiini wa miciini yao magaria kwiruta na kuruta wira matige kwa kunoga tondu kwaga kunoga ni ukuhuta na nikyo buna na mundu we ahokomete haha ni undu wa kwaga kunoga nikyo ona anja yake niyo. Gukiri uguo muingi ni uritie maabitha borithi kuhuraga muriungo mathaini motuko. Ngiribotera Inooro TV kuma kari Ndundu Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Minister wa githomo Julius Migos ni arutire mukana arutani anene aria maretia arutwo marihi ma nyongerera mathukuru-ini akiuga ati ni megutacukirio makinya maruru. Migos aritie ari mwena wa Mombatha hindi ya kigomano kia githomo kia ngathi ya iguru. No head teacher, no principal is allowed to levy any extra amount of money that is not allowed or that is not in the policies of government. Those levies, as we've said before, are illegal, and the court was just affirming our position that no levies should be taxed by teachers, by principals to parents, because we give free education and we do capitation to all those institutions. Whichever head teacher or principal that is found to be levying any other cost that is not permitted. Nao maabitha a borithi mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni mathingatitwo meke uria mangihota guthuthuria na kuhurana na ciiko cia wikinae iria ciongererekete mwena ucio. Ũũ ni thutha wa mutumia umwe nyina wa ciana ithatu kuragwo ni mundu utoikaine muthenya wa ira. Simon Ngure ari na riboti iyo. Aikari maugite ngero iyo iragerirwo ni mundu utari uramenyekana hindi ria kurauraga mbura nene mathaini ma miaraho. MCA wa Karao Daniel Gitau akiuria muingi kuheana riboti yothe igiteithiriria borithi guikia ngono mugeri ngero iyo. Nasikia katoto kakiniita kaniambia kuja uone. Kamuuliza nini? We kukuja napata Morini amechinjwa na amekufa. Sasa mimi nikatoka nje nikaanza kupiga nduru. Huyu ni wa kwetu huko nyumbani Etago. Nimesikia vibaya sana, nikikuja nimepata amesauliwa, tumekasirika vibaya sana. Kalia Vatican. Poleni sana na tumenyagirire aria turaikara nao. Mundu ungiona mundu mugeni kana one mundu ena njira ciake itari njaga, ripotagirai matura cifu na athuri itura. Koguo nie ndina MC wa Karau. Iko kiu ni ndaikumithia na ndaikumithia na hinya muno. Komanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Chorono erita Inooro FM na njira ya thimu ati uthuthuria wigie giko kiu ni wanjiriirie oriri muingi utariirie uria ukoretwo ugiikara na hahu kumana na ciiko cia wikina iria cikoretwo cikihanika makiria unyitani wa kiahinya na giko kia muthenya wa ira na kio gikimekira hahu makiria. Because nturari na kesi ya muiretu ngiurari biro na aratemagwo na kinyagia thaa ici gutire mundu uri uranyitwo kana tukerwo mundu uri abekire giko kiu no. Thaa ici ningihoya tu thigari cieke investigations uria kwagiriire na again marore maundu ma security because ni koretwo njuru muno thiini wa county itu ya Nyandarua na sana thiini wa Olkalau. Mwiri wa mutumia ucio ni uratwarirwo nyumba-ini ya kuiga kuwa thibitari ya JM Kariuki borithi magithiaga na mbere na uthuthuria. Uyu wi mweri wa mental health ni no nyende kwira andu reki andu ma speak up mathina maria menamo maranirie na magerie gwetha uteithio
hata kama ni medical help ni undu andu aria ringi mena stress kana depression, tondu ni turona every other time ni tura lose andu miri mingi ni rora moko-ini ma andu aya, na ringi ni undu ungiaririirio na gukorwo na solution. Na no jurie ona borithi cia Olkalau reke ma move na speed, tondu tugaga justice delayed is like justice denied. No twende kuona family ici na victims kana survivors makiona justice. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Turi orugano-ini ruu kurumirira ciiko cia uhaguku wa gitiri, riu ikundi cia atumia ni citabanĩtie mirurungano thutha wa umwe wao kuragwo itura-ini ria Vatikana Olkalau. Riu maabitha a borithi tauni-ini ino ni mambikite uthuthuria na kuria mwikuirwo umwe aikitie ngono uria niwe muthuri wa mutumia ucio niguo guteithiriria utuiria turia mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Mwingi wa itura ria Vatican urakorire mwiri wa Maureen Nyamboke wiyurite thakame thutha wa kugerwo ngero ni mundu utari uramenyeka kuri mathaini ma miaraho muthenya wa Jumatatu. Ino ni ngero etuthurite mururungano wa ikundi cia atumia kuma mwena uyu nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Olkalau makienda kihoto gikike. Mingi sana zaidi he mutumia uroragirwo na muthenya ni aratindite akihura nguo mathaa kenda kuraura mbura nene, koguo mundu aratake advantage na aramuraga hindi yo kurauraga tondu na ngiraiguire buda ngiraiguirwo ni mundu. Foti ratukinye ni ati mutumia ngerwo nyumba ta mburi aratinangirwo atigwo kagothi gaka kanini na ni ciana ciake ikiuma cukuru iramukorie nyumba iro igambu andu marahota ukagwiteka mbu. Ithuĩ turi amaku tukoria atiriri turi ngeagwo ta nguku o muthenya. Riu hinda riri ni ria mbembe ndungihota guthie kurimira mbembe we wiki ni turaigua guoya. Sasa sisi kama wamama tumeshindwa ukweli, tutatorokea wapi? Tutajificha wapi? Tutafanya nini? Sasa tunaomba serikali ichukue hatua hao watu ambao wanaangaisha wamama. Murori wa ihoto cia muingi Betty Mucina mari nangi mugite giki ni giko kiri na magigi gigikika matuko manini thutha wa mutumia ungi kugerwo ngero orota ino itura-ini ria Huruma ciumia igiri hituku. No kuringana na murugamiri wa ruhonge rwa borithi wa Nyandarua ya gatagati Sami Kamau ni ati mwikuirwo umwe uria ni muthuri wa mutumia uyu ni aikitio ngono na riu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Olkalau kuria arateithiriria na uthuthuria. No kuona ati crime iraizite nginya no uragwo muthenya barigici na nie ni ndirariria thigari citu ngacira atiriri onio tunetwo ni thirikari maturorage, onio tunetwo ni thirikari maige security nio mabatie kulwa crime, no ni kurathie gugakinya ni ta maremetwo tondu every other day o gwakia gwatukane iciiko ici ni kuongerereka irongerereka. Ithuĩ ni turoiga atiriri athuri anake aitu aria tuciarite athuri matuhikitie polisi tigai guturaga, ni turaigua ngoro citu inaruo na tukoiga atiriri turenda justice for Maureen. Ithuĩ ni turarega guthinja gutatwe mburi, ithuĩ ni twarega na ne ngwenda kwariria atumia ndimere atiriri ungikaigua mwacongoiana na mundu ta mweherere urere ciana ciaku kiuraruga. Muingi ugite ndugutigithiria gwitia kihoto kia mutumia uyu amu ciiko ici niciongererekete na gikiro kinene na irabatara gukumithio. Ngiribota Inoro FM kuma Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Mami witu andarire ati mutumia ndaringagwo no ngigwa magerio-ini ma kumuringa mundu amuringaga na noti ya ngiri. Tugithie na mbere hari andu 500 aria marikitie guthimwo kana mari na kansa ya mumero kaunti-ini ya Nyeri. Gicunji gia 10 harĩ 100 ni kinyitikanite na kansa ino riri kambeini ya kugeria kung'ethanira na kansa itiganite yakiriirio ni thirikari ya Nyeri. Ithimi icio irakinyanirio ni thibitari munene wa urigiti na mathomo wa KU toria Kamau wa Mwangi aratariria. Kwa ihinda ria ciumia 3 riu rori ino iria ni muhiano wa thibitari ina maguru ikoretwo igituikania mathibitari ma level 3 na level 4 kaunti-ini ya Nyeri. Itanya ari kungania ithimi nyingi otoria kwahoteka kuma kuri muingi riri kansa ya mumero ithiete na mbere kuhatiriria ikari ya kaunti ino ni kumenyeka kwayo arwaru macereirwo. Hari thikũ icio 21 andu 500 nio marikitie guthimwo
50 gatagati kao makionekana kansa ino. Marekwa kira twitaga pre-screening ni kuona kana mundu ena thina ucio kana ena thina ungi, na haria tukoretwo turona ni bena thina ucio ni andu ta gukira andu 100 ara twikite githimi kira tureka haha. Githimi kira tureka haha gitagwo endoscopy. Kuringana na aria maratwarithia na mbere mihang'o ino, ithimi ciratabanio hari mundu wothe ukiritie miaka 18 no koretwo na dalili irarigitirwo mirimu ingiite kuhona makiria njira-ini ya irio. Mundu koretwo na thina wa gukoremwo ni kumeria irio ni akoretwo agikorora kwa ihinda inene, ni araigua ruo akimeria irio, ni athondeketwo H pylori yo na ndirathira, ni aturite na kirungurira eyumirie thibitari-ini ria i hakuhi na hao ya thirikari, kana ni dispensary, kana ni health center, kana ni level 4 kana level 5, atuike wa guthurimwo. Ukijulikana uko na kansa ya umeo kama umechelewa, inakuwa kama ile tunasema ni death sentence. Kwa hivyo inakuwa sio vyema ukae sana na ugonjwa huu. Muingi wa Nyeri ni uthingatitwo gwitikira guthurimagwo mahinda kwa mahinda itemi-ini ria kung'ethanira na ndamathi ya murimu wa kansa. Ndire ndathimwo no ne ngathi guthimwo gakonde ngaroka tene muno thimo ngorode wa mbere nigetha kamweke kau ndingenda ugate tondu ndanona kamweke kau korite na ngahota ringi kubatara ringi utungata ucio ndecirega makiria tondu uko ni akima ukuri ona ko ndungimuigira igenyo ingiri ati no ukorwo ri twathi twishua twisadin ati mundu ucio ri arwarite hana ti kuku twecira. Handu-ini ha Inooro TV kuma thibitari-ini wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Thaa 7 ihitukitie ndagika 21 tukwamba guikiria no ndugathie haraya tondu twina mohoro mangi maingi maria tuguthagathagiire. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Wala kujoera muthema. Rucio niguo ngoka. No korwo ni ukwenda mutu, ukiogire haria buciri-ini. Muhote kuria no rucio niguo ngagira mburi iriku. Ni hau twandika. Hata ki handu twandikane. Tari kuruga tangerwa. Yes ni mundu wine murata witu no mundu uyu tuonaga ni heka undu akoragwo atigetie thiini wake. Na no na ire twarutaga. Thaici no tuhote. Twambe tuherega thina twinako. Tuke tutaho.
Nitwacokereria tuthi na mbere na mohoro maitu ni ngatho ni gutirithania na ithui. Tariki 17 mweri wa gatandatu o mwaka ukoragwo uri muthenya wa gwicurania ciigi ugitiri wa migunda ndikahuke na gutuika weru, noguo gutuma thĩ yage kwihunia na guthukangia maria maturigiceirie. Na toria Joseph Wachira aratariria ni muthi waigirwo keheri-ini ni ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri mwaka uyu mambura magitabanirio bũrũri-ini wa Colombia. Kuringana na ngwataniro ya urumwe wa kimabũrũri UN, o thutha wa ndagika ĩmwe thĩinĩ wa thĩ, mũgũnda ũngĩrarĩmĩkire wĩiganaine na iharo 4 cia mũbira nĩ ũragĩra na gũtuĩka werũ kumana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti-inĩ ta ya Murang'a nĩ kumwe mĩaka-inĩ ya tene kwoĩkaine hanene kumana na ũrĩmi, no rĩu thanju nyingĩ cia mĩgũnda ithiĩte igayanĩtio, hihi kumana na hamwe na mangĩ kuongerereka kwa njiarwa, waki na wonjoria. Keno kũringana na ũrĩa njiguaga, mbere biũ ciarĩ shamba cia kahũa, na eventually andũ magĩũka kahũa rĩrĩa kagire market, andũ magĩũka makĩgũra mĩgũnda ĩyo, no rĩu Keno ndũngĩona kahũa handũ. Mĩgũnda ũrĩa ĩratinangio mĩnini ũguo gwa kũrĩma kũraga. Rĩu no njuge okorwo nĩ ta mbunge thondeke watho, andũ magatiga kũrekwo matinangie mĩgũnda mĩnini, magatinangia mĩgũnda ĩrĩa mĩnene ĩgatinangio arĩo. Nĩ ngona tarĩu kwagĩrĩire wega, to kambuni cia mĩgũnda no cirĩ ona investment cirakũria thĩinĩ wa bũrũri, tondũ no thiĩ kora rĩrĩa andũ othe gũtirĩ mũndũ na mawĩra, tona mawĩra tũrĩ othe. Kambuni cia mĩgũnda cigaka thĩinĩ tũkona gĩa gwaka. Na gatano kahĩtũku, President William Ruto akĩhingũra kĩgomano kĩa ũigithia mwena wa Thika Greens Gatanga. President ateteire mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba, akiuga nĩ ũgũtigĩrĩra kũrĩa kwagĩrĩirwo kũhũthĩka na ũrĩmi gũtinahũthĩka na waki. Unless we do so and we continue with land subdivision, we will reduce the land that currently is being used for agricultural activity, and it is going to be land for settlement, and Murang'a will lose its place of being number 1 in tea production, in avocado production. Rita na inene rĩa mũthĩ ũyũ mwaka ũyũ ũrĩa ũrakũngũĩrwo bũrũri-inĩ wa Colombia nĩ gũcokereria ĩka cia kinya birioni 3.7 iria ituĩkĩte werũ thĩinĩ wa thĩ gwĩkinyĩria mwaka wa 2030 nĩguo irĩmĩke rĩngĩ na gũtigĩrĩra thĩ nĩ yehunia na yariĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ morĩtie atongoria metheme kũhũra ũteti amu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrutĩra a Kenya wĩra. Marĩ kĩgomano-inĩ kĩa athikabu maikĩte ihoya kũrĩ atongoria makĩenda manyihie ũteti wa tene, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũrũmwe na thayũ wa bũrũri. Oho nĩ mendekithĩtie commission ya ithurano na mĩhaka ĩhĩtithĩrio makomishona nĩguo matabanie ithurano kũrĩa gũtakoretwo na atongoria. Athikabu aya nĩ makumithĩtie njũragano cia andũ ethĩ makĩenda maabitha a borithi arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya ma watho. Naomba wanasiasa wasitize, maana zitaathiri maendeleo ya nchi na uchumi wetu utazorota. Wangojee wakati wa kampeni ukifika, kila mtu akona haki ya kukampeni na Wakenya watakuwa na haki ya kuchagua wale wanataka wawe viongozi wao. IBC ilichaguliwa hivi majuzi na tumeona wachache ambao wanasema wanataka kwenda kotini. Tunawaomba, tunawarai kama kanisa, kwa sababu kuna sehemu ambazo hazina wabunge, kuna sehemu hazina wawakilishi wodi. Kwa ajili ya hao, tuache hilo jopo lianze kazi ili hao pia wapate wakilishi kama vile tulivyo nao sisi wengine. Viongozi ama wanakenya wale ambao wanaona ni vyema kwenda kotini na kuzuia IBC kuapishwa na kufanya kazi, wasitishe kidogo, ili kuna sehemu ambazo ni za wakilishi bunge na wakilishi wadi ambao hazina wakilishi. Tungeomba kwamba watu wote wa Kenya waakilishwe katika maeneo ya wakilishi wote, ili maendeleo yanapotembea ama utetezi unapohitajika watu wote wapewe haki zao. Maana matamshi yanayotolewa na viongozi wetu wa kisiasa si matamshi mazuri, mengine yanachochea uhasama.
na bila shaka utakuta kwamba hata baadhi ya mauaji yanayoendelea katika taifa letu la Kenya huenda yanachochewa na matamshi ambayo yanayoendelea. Vile vile pia nitaomba kwa wananchi wetu wa taifa letu la Kenya, hasa vijana wetu, ya kwamba tupunguze jazba kidogo, na pia tujaribu kuheshimu wale walio kwenye mamlaka kwa sasa. Atumia amwe aria maruithagia airetu kuma Marakwet ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ni matuĩte itua rĩa kũnina ũndũire wa kũruithia mwana wa kairetu ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ciĩko ici cia kũnyamaria atumia na airetu. Itua rĩrĩ riumanĩte na mathomo marĩa atumia aya mahetwo igũrũ rĩgiĩ ũgwati ũrĩa umanaga na kũruithia mwana wa kairetu kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega. Arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici nĩ meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na maũndũ ma kũruithia airetu na kũmahikithia kĩa hinya marĩ anini. Kuna mkunjo mbalimbali tutaweza angamisha mama ama mtoto ama wengine, kwa sababu tukikata hata mtu na damu ikikuja inaangamisha wengine. So tumekataa sana, naambia hata wasichana wakatae kutahiriwa. Hakuna haja kukata mwili ya mtu kutupa. Ndio tunakataa. Acha watoto wetu wasome na waendelee. Tumesoma, tumeona maneno masomo ni ya maana sana. As a survivor of female genital mutilation and as a mother of 3 daughters, I have not cut my daughters. Leave alone cutting, they have not been touched. And I'm sending this to all the survivors across Kenya to ensure that no girl joins data. FGM ends with us. Watoto ni mali ya serikali. Na mtoto akishasaliwa ni mali ya serikali. Ni sisi kama viongozi na community wote tumlee ule mtoto ili atusaidie hapo kesho. Director munene wa ruhonge rwa ugacirithia wa matura maria mamuritwo mari magũkũrio kũgacĩrithio ikĩro-inĩ cia mataũni-inĩ Lilian Kieni augĩte wagi wa mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩngĩakwo nyũmba cia thogora ũrĩ thĩ mĩciĩ-inĩ mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba cia thogora ũrĩ thĩ. Mũthenya wa kerĩ wa kĩgomano gĩa gũcirĩrĩra ũgacĩrithia wa mataũni kĩrĩa kĩrĩ Naivasha, anyiti itemi maracenjania meciria ma maũndũ marĩa mareyumĩria kũhĩtũkĩra ciũria kuma kũrĩ honge itiganĩte na ataaramu na iria ciũkĩte na waki wa nyũmba ici. Sanitation. There was a bit of confusion yesterday in terms of where Jasmine 1 and Jasmine 2 is. So in case I'll be walking around as financing. So through the planning that the counties are being empowered to do, we are creating live, work and play environments. We foresee in the future, and has been captured in our designs, we are adopting mixed-use designs where we have the shops, the rentals, the banks on the first 3 floors, and then you have accommodation up there. So in our general plans, we are factoring for all these things. We are working with Kenya Power, we are working with water bodies, we are working on designs that are able to recycle water. We are able to put people within a more densified place because, land cannot be stretched. It becomes easier for government services even to reach those people. Every day we are talking about bringing investors, even our own Kenyans in diaspora. They would want to come and invest in our urban areas. But the issue of land is exorbitantly priced. And therefore we must be very creative. And when we attended the World Urban Forum and even the African Urban Forum, what was being discussed there was creation of new cities. Na wadu arĩa makoragwo na wathe kaunti-inĩ ya Kitui nĩ marũrũnganĩte nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ĩno gũteta nĩ ũndũ wa mbunge ĩno kwĩgucia kwarĩrĩria mũtaratara wa watho ũrĩa ũmegiĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao John Kilonzo maroiga atĩ mũtaratara ũyũ wa watho nĩ woete ihinda iraya kuona watemanirio mbunge-inĩ ĩno ya Kitui mwaka-inĩ wa 2023 na makĩhinyĩrĩria warĩrĩrio na ũhĩtũkio na ihenya torĩa kwahotekeka. Wa walemavu ambao tulileta hapa mwaka wa 2023 wa ujadili kwa haraka na waupitishe. Hilo ndio ombi letu, kwa sababu tungetaka haki za mlemavu ziwekwe katika sheria.
Shida ya serikali ambayo iko na desturi nzuri ni kwamba hiyo serikali ikiondoka, hizo desturi nzuri nazo zitaondoka. Sasa tungetaka ziwekwe katika sheria ya walemavu ya Kitui County, ili hata wale watakuja kesho kuta tuweze kuwauliza, je, na tuna sheria, mbona hamkuiheshimu? Mambo yale yaliyoko ya muhimu ni kwamba haki za mlemavu hasa za kuajiriwa zipewe kipaumbele. Mpaka saa hizi tunaambiwa katika maajiri yote inafaa kuwa walemavu ni 5% ya wale waajiriwa wako hapo. Mpaka leo tumeuliza mmeajiri watu wangapi, hawajatuambia. Unaona? Alafu pia matibabu. Na pia itawezesha watoto wetu wa shule za chekechea kushughulikiwa. Gikundi kimwe gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa Human Rights Agenda nĩ kĩrutĩte riboti ĩrĩa ĩronania atĩ atumia kaunti-inĩ ya Kwale makoretwo magĩtigwo nja hoka nĩ ũgai wa mĩgũnda, ũndũ ũmwe na kwaga gũkuruhanio thũgũrĩ-inĩ ya thamaki. Riboti ĩno ningĩ yonanĩtie atĩ itegero cia thamaki iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 90% citiandĩkithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ategi a thamaki. Riboti ĩno ningĩ ya gĩkundi gĩkĩ yonanĩtie atumia kaunti-inĩ ya Kwale matikuruhanagio hoka nĩ ũgai wa mĩgũnda nĩ ũndũ wa ũndũire hamwe na wagi wa taitũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte nja na njĩra nene. Inaashiria swala la social exclusion, kwamba japo sisi kama nchi tumeendelea na tupo mbali, social exclusion imemanifest in two ways, kwamba wamama bado wako pale pale, wako katika sehemu ambao wanaishi katika hali ya unyanyapaa, bado kule nyuma, ambapo kuna haja kwamba tuweze kuwasukuma wamama pia wao waweze kuishi maisha kama binadamu wengine, waweze kumiliki ardhi kama binadamu wengine. Kina mama kwa miaka mingi tumewacha nyuma, hatujui haki zetu, hatujui tufuatilie vipi. Lakini kufikia sasa kila mama naona ameelimika, anaweza kufuatilia, ajue atapata vipi shamba lake ama ardhi yake ama wapi atapata hati miliki. Kwa miaka mingi sana tumewachwa nyuma. Tukihunduka na thutha riboti-inĩ ya ndũmĩrĩri ya LSK ĩgĩkũmithia njũragano ya mwendia wa mask taũni-inĩ ya Nairobi. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkũrekereirio na hau kabere. Nationwide protest on 17 June 2025, demanding justice over the murder of Mr. Albert Ojwang while in police custody. We note with great exception the cutthroat violence that was meted out against demonstrators by both the police and armed goons purporting to be a vigilante group defending Nairobi City. From the onset, we condemn the barbaric conduct of these militia-like groupings who are acting in concert with the police officers. We have received and reviewed multiple images of this rogue gang walking and working hand in hand with the police to harass citizens and deprive them of their rights. We are exasperated by videos showing an attack by the criminal gang on an advocate of the High Court of Kenya who was on his way to meet with a client, Mr. Ken Ochieng, who confirmed that he witnessed the crowd of goons who descended on him being dropped off along Koinange Street by a police Land Cruiser escorted by several bodabodas carrying multiple armed pillion passengers. The attackers, who were all armed with blunt objects, were not part of the protesters, who were peaceful and did not interfere or engage with any person not taking part in the demonstration. The brazen attacks by these police supervised goons were well orchestrated, and the intention was to steal valuables from members of the public, loot shops, and grievously harm peaceful protesters. This is an anarchy, an act of impunity that goons can be deployed as a tool for repression against people expressing their democratic and constitutional rights. The police, instead of upholding law and order,
watched on and even participated in the thuggery. We have seen images of police officers looting and making away with laptops from shops broken in by the goons. Sadly, those whom the people of Kenya have entrusted to protect their lives and property are at the heart of undermining the safety and security of Kenyans. Against the backdrop of recent acts of disproportionate violence perpetrated by the police over the recent months, the complicity and acquiescence of the police amid runway crimes against peaceful protesters and onlookers alike discloses a worrying trend of our National Police Service being reduced to a conduit of violent crimes. Should this trend be allowed to continue, the relationship between the public and the police faces the risk of damage beyond repair. That cannot become our reality as a nation. The general chaos that characterized the demonstration resulted into about 17 being reported casualties around the country. In Nairobi, an armed officer was filmed shooting at an unarmed hawker at point-blank range, leaving him for dead despite his non-involvement in the protests. The victim was rushed to Kenyatta National Hospital and is reportedly in a critical condition. We pray for his full recovery and look forward to positive updates from the hospital. I've had the privilege of meeting his father, Mr. John Kariuki, this afternoon, and he confirmed that he had seen his son on ICU tubes, but he's still concerned with the treatment and information being given at Kenyatta National Hospital. He's concerned about the hostility that he's received, irrespective of wanting to know the status of his son and how the treatment was ongoing. And his plea to the president of this country is not even selfishly for his own son. He cries out, raising concern that this is just his son who was shot, but what about the many other sons who will continue to be shot and maimed? And he seeks for justice, that this individual police officer be arrested and indicted and prosecuted before a court of law, and secondly, that the brutality by the police must come to an end. The murderous conduct of the officer involved was not only unjustified, it was premeditated. Such disregard for human life is the very reason behind the ongoing series of protests. And it is an anthem that the police respond to calls for their reform by perpetrating further atrocities and extrajudicial killings. While we acknowledge the statement from the National Police Service indicating that the officer involved has been identified and arrested, we maintain that such heinous crime and affront from the Constitution deserves full reprisal in the interests of justice and the rule of law. We shall not dance to the piper of a statement that is not only ambiguous, but also fails to take responsibility for the criminal conduct of the officer in question. From the statement by the National Police Service, there is no evidence that the officer has been indicted for his heinous crime. The officer has not been named, identified, and the service number disclosed to the members of the public, and a promise, an unequivocal promise by the head of the National Police Service that he will be prosecuted and tried before the court of law. He must be treated as the face of impunity and criminality within the police service, and his ultimate punishment must serve as a lasting deterrent for all officers who undermine and violate their constitutional duties. During the protests, the Law Society of Kenya responded to calls from protesters who were arrested across the country, and our lawyers were stationed at various police stations to provide assistance to peaceful protesters who were apprehended by the police. Tugithie na mbere na mohoro mangĩ, Raila Odinga nĩ ekũhingia kĩĩranĩro gĩa gũbunja wĩiguithanio wa kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto thutha wa kwagararwo kwa icibao iria ciambĩire mũthingi ngirimiti ya kũrutithania wĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩcuhĩrĩire ũrata wa President William Ruto na Raila Odinga kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, tondũ wĩiguithanio-inĩ wao maugĩte atĩ thirikari no nginya ĩtigithie njũragano no nyitani mĩgwate wa andũ ethĩ. Riboti ĩno ũharĩrĩirio nĩ
yours truly. Kuragwo kwa Albert Ojwang thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Central kumburanĩte ciũria nditũ cia ũhinga ũrĩa kaingĩ ũrigicagĩria thiritũ cia ũteti iria kaingĩ cigathagĩrĩrio na rũthiomi rwa kũgitĩra Akenya, ĩndĩ no cia kũgitĩra mwĩyendo wa ateti na rũthiomi rũkoragwo rũrĩ o rwa kũhumba Akenya maitho. Agĩtĩkĩra kũnyitanĩra na President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ekĩrire kĩrore ngirimiti ya maũndũ 10 marĩa augire atĩ nĩ mabata, na mwena ũrĩa ũkamũina ũgakorwo wambĩte mũthingi wa kũraga kĩhiko gĩkĩ. Ũmwe wa maũndũ macio nĩ gũtigithia njũragano na ũnyitani mĩgwate, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kumĩra Raila Odinga akirĩte, nake William Ruto akĩranĩra gũkinyia waganu ũyũ mũthia hĩndĩ ciothe waimĩra, na mũthia-inĩ atabania a ciĩko ici magĩte nginya ũcamba wa kũgerera Mũkenya ngero ceceni-inĩ ya borithi. Kusikuwe na cover up. Haki itende? Wangapi wanataka haki itendeke kwa familia ya Ojwang? Wĩiguithanio-inĩ ũyũ no kwarĩ na gĩcibao gĩa kũgitĩra wĩyathi wa Akenya kwĩyaria na kũrũrũngana. Thirikari yekĩrire kĩrore kĩĩranĩro gĩa atĩ ndĩgacoka gũthoga mĩrũrũngano ya mũingĩ, ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo ti rita rĩmwe kana merĩ thirikari ĩhũthĩrĩte hinya mũkĩru kũharagania mĩrũrũngano ya andũ matethaĩte na maratabania mĩhang'o yao na thayũ. Wĩiguithanio ũyũ no warĩ ũnine mwĩonanio wa atongoria makĩria magĩkua makiri na mamirioni ma mbeca baribari mĩcango-inĩ. Ũndũ ũyũ rĩu ũtenderetio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na atongoria arĩa manyitaga mbaru President William Ruto, arĩa makoretwo makĩhungura matũra-inĩ matiganĩte matitikĩte mĩhuko ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa ĩratimĩra makĩria ma milioni 100 harĩ o kiumia. Mutafanya takrimu, mutaongea, lakini hatusiti, hatukomi na hatusimamishi michango ya kuinua mama mboga na vijana wa bodaboda na Wakenya ili tuwatoe pale bottom waende. Ati tuwatoe pale bottom waende. Tutoe bottom tupeleke. No kĩgeranio kĩritũ kĩa ndũgũ ya Raila Odinga na President William Ruto kĩrĩ mbĩtĩka-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya igai rĩa thirikari cia kaunti. Wĩiguithanio wao wendekithirie magavana mahũrĩrwo ciringi bilioni 450, ĩndĩ mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kamĩtĩ-inĩ ya hamwe ya bunge ya bũrũri na Senate, bunge ya bũrũri ĩrenda igai rĩa kaunti rĩrũgamĩre harĩ ciringi bilioni 4.5, bilioni 45 thĩ wa iria Ruto na Raila maiguithanĩirie. Magavana nao marenda ciringi bilioni 465. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 10 na